na hindi uniform matigukuherera ku asa kumurero ati no accommodation no uniform menda mathima munegerere Ukraine tondu amenyera guku no ure wingira town tondu murathi Ukraine eni tokinya haria border niguo maundu macenjire hau na ndora beberezwo ni kuringwo thiete soga pero va uniform arakaraka no kugaru fast mo wa bistri ndio ndo ame yake kathi na mbere wathaka kinya ni uraharukio mwari andu ingia Kenya twari andu banana okay na reto sokete ni ari tu acio ngeze ni makuire ona utu ndienda kwari kindu itari na proof no ri wa na proof muno ni eri afu ugakora tare niguo mugie gabara karia mukugerera ri kamo ketho kamufuteti gabara kau gacekio uguo mugie gabara kau mukugerera ri obviously he mundu wakuirire hau niguo bomu ira yategetwo hau erifoke ruo kwa mwezi wakuire hau ugicura ugagithonga mbere iyo ingi ngerifoka riu gabara kau gathire ugathondeketwo kaihurire andu kaihurite riu andu riu aya angi makiuragwo ri maroragwo ukionaga kana uri ho kuwa ithuothe tukiuma handu hamwe orakiona miri yothe komete hau nginya kono niko mara kunia kuwa ni athie ukona aringo ni drone iyo ni kaigwa ja gwitana hau kidogo arira gakua Kenya Air Force Flying Training School ino mutigakiuge ni kaundu tugithondekire haha mutiacio na ciothe nicio ici oye mani yani mundu ni athomaga wothe hi ino nayo reto iyo niyo Starlight Aviation no ya bado Ndamugeithia eroreri aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Saimo K ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria guothe uri karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda ukurehera na ugiikare hau nigetha uruthikiririe na ninyendaga kuga ngano iria muiguaga guku mukamenya gati murugamo wa Saimo K ni murugamo wa mugeni wakwa na ninjugaga tutikaga ngano ici niguo tucambia andu kana tucambithia andu tondu ringi no wone mundu wanyukite guku kwaria taru herugano ndirekite rwa mutumia woragirwo mwana na he sister yake orahurire aranjira sister cio yakwa ni ekauru muno ni guka kwiyanika ngaki mundu ucio ndanoka gukwiyanika arokire ni undu wa haria ruo rwake ruramutindikite rukamukinyia na through mutumia ucio guciarwa rwake guku no ateithikire guku na akomiririo ni andu uguo andu ni mokaga guku matindikitwo makinyite mwisho na Ngai akamateithia makagia na mwihoko na kirigiriro nguririkanie ate wewe hau uratwirorera agikorwo hihi no ukorwo kenda kujoin thukuru no itu Skymo Creative Training Institute ni undu wa guthoma maundu ta film production videography and photography creative videography with AI graphic design ICT cyber security ethical hacking programming maundu ta macio mothe ungenda gukorwo hihi ukimathoma no utujoin guku at Skymo Creative Training Institute na no toko ungenda guthoma certificate diploma short course maundu macio mothe ni turamarora na njirire yagirire at a very professional way so mko karibu sana no tukinyana na namba ito ya thimu ni 0724333313 nida kunyita ugeni mwiroreri wakwa mwiroreri wa Saimo K kuria guothe uri karibu sana thini wa platform ino kana YouTube channel ino itu na nigwendete muno we mwiroreri wakwa ni njetagwo Saimo K na niguragia na gitio witikire kuni follow to all platforms Saimo K ugithie Facebook YouTube Instagram TikTok guothe njetagwo Saimo K so karibu sana muthenya wa muthi ndina muthuri wa Jera ni ngwenda tuthikiririe rugano rwake uguo wikare hau nigetha tugeithie tuthikiririe maritwa tumenye maritwa make na tuthikiririe rugano rwake na ninyendaga kuga oro wega ringi wakigwa ngano guku kamenya gati murugamo wakwa ni na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni wakwa karibu sana mugeni wakwa ndira mundu akeigwe haria hagiriire thank you so much ni ngwenda rore kamera ino geithie roreri umere maritwa maku then tukiambiririe kuigwa rugano rwaku okay ni thank you muno Saimo K na eroreri aku othe niguo hamarito makwa njitagwo Samuel Maina Kariuki kuma itura ria Gicieki Kirima Mbogo okay yeah kuni kuciarirwo okay yeah thank you muno na riu ni ngwenda tuthikirie rugano rwaku kuma guciarwo uri ukurite na nginya gigakinya ha okay ndaciarirwo mwaka-ini wa 1994 o itura riu ndagwetarite gwo ria Gicieki mwena wa Kirima Mbogo Thika Town constituency ndaciarirwo ni aciari eri aria makire muoyo nginya muthenya wa muthi no ndiakire family yagikarite wega uguo
ni family twaking'ang'anire muno okay na ni ndari mwana wa mbere family twari ciana ithathatu okay imwana ithano na kairetu kamwe iria nyingi ciacio kimwana kia mwico ni hindi riu kirathi form 4 okay kuma hau ngithomera thukuru wa primary wetagwo Kenjai Primary School uria witura riu ria Gicieki ti haraihu na kuria twagikaraga na ngigituika wa gukihituka wega tondu ndakigeire marks 352 okay out of 500 na kuma hau ngigitwo thukuru wa Kirwara High School wi mwana wa Gatanga Murang'a okay kuna kuo ni kuruda githomeire kuma mwaka wa 2008 up to 2012 okay na kuko ngigituka kuhituka ngigia B+ ya 71 points wow ngigitwo thukuru wa Moi University but ndiagithire hindi iyo ngikigia opportunity ya gukingira cadet military cadet okay so instead gito Kenya Military Academy in Lanet Nakuru so ngithie ngianda go training ya miaka 3 ya cadet ambayo haikuwa rahisi aria mana hitukire o onike guthia na mbere ta ndariria njigwa andu makiuga military okay hebe yake 3 ri mieri 3 ya mbere niyo yetagwo basic training mieri no nirio guthomithio horo wa mishinga guthomithio horo wa tactics uthomithio horo wa communication urio ngiaria wi bara-ini na maundu ma physical training kwaria tate riu ile wi wa Roger Roger kuga ati Roger ti mundu Roger ni baba wa muthoni wa Kirumba no ru ke jeshi ru he uria kimaanishaga yugaga ati riu taru ingikwira kindu uge Roger kimaanishaga riu no wa copy uria ngukwiraga igukwira ringa mundu ucio ta nyoka asa riu okay yo tutikona kindu ta kiu mahuthagirwo bara ini ndungirwo ringa asa okay reke icio ndikarie muno tutaririe icio ndikwaria muno okay riu mieri yo 3 ya mbere niyo kogo ya basic training auto basics basic and mostly physical training idito pio ya bara physical like body physical maundu ma ukuo ma ikienge matairi uguo yani kurehe mwiri waku condition niguo tuike wa muthigari niguo riu thutha wa mieri 6 riu no kau hakajeru kuregera kidogo to riu ni mwingara program ingi ya kuika degree so unapata jeshi makanyitana thau na by then hindi udaini ndari thukuru manyitanite na Kenyatta University koguo lecturers ni muka kuma thaa 2 nginya thaa 8 tugathoma then kuma thaa 8 niguo program ya jeshi igeka atia ikenderea riu ya physicals niguo koguo but for now ni makihingurire university yao itagwo National Defence University koguo meka maundu mao purely we no uringe mundu no bomore arume ta 10 kana muthitiro indago guo reke njuga ni drained ta officer no itare twiragwo uyu ari military athire kunyua ati thigari cio kumunyita thigari thano acihurire asa thiko ici jeshi ni kuona kindu gitagwo discipline na muno okay and mostly to us the officers to ni drained ta commander wa riagi ni riu ona ndari hindo ndakiri wira ri to ni gugikinya hau ni gukwerethera ri ni ndari in charge of others okay I was a leader mostly koguo ora guaga kuma mieri 6 ri guthire nginya miaka 3 gwithire ri degree ni hori yambagiriria okay degree riu gukombaino degree na bado na mathomo ma jeshi nginya ndio gakinyira mwaka ucio wa 3 wa graduation okay koguo ni da graduated kuria Lanet 2017 that was November 30th niguo da commissioned okay na da commissioned ni His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta then in the same year 15th of December I graduate na degree yakwa ya military science okay Kenyatta University so that is the process ile udakigereire ya jeshi riu kuma military science ni kuga atia military science ile ni kumaanisha okay riu ni githomo kiu kia jeshi ni degree ya jeshi in short okay yani mathomo maria mothe meho makombinetwo me ma jeshi okay no ni hakire na maraia kidogo ta philosophy maundu ma leadership command and management okay ma gufundithia gwikara na raia gukuja nikio wona bara icio rangwetera ri thiko ici tituraga to ni mugeragerio githomo gya kuota gwikarania na civilians niguo koguo kuma hau ni ngipostwo kambi itagwo Moi base Eastleigh ndathie kuria ni ndari civirwo wega muno na tugika tu courses tuingi we twa leadership
Tariu hene mweta kwa Young Officers Course yoni ya mĩeri 3 hĩndĩ ni mwaka wa 2018 na 2018 January February March aguo tuka kothio ici cia jeshi communication parade uguo riu mid mwaka ucio wa 2018 na ndandukire wa gupostwo actually riu twekire board twekire ya ko choose pilots na twari andu 28 and I was lucky ngichoose one of the pilots helicopter pilot aya no iko mitwarithia ndio riu hindi otiguru turagicagurwo niguo tugithie riu training riu kuma riu mwaka ucio ngitumwo kambita kwa Laikipia Air Base ina Nyuki thukuru etagwo flight training school iko hapo Nanyuki Laikipia Air Base ko tukigithie tugikirwo kindu getagwo ab initio flying. Ab initio ni ta screening niguo ruma menya ni ameguthie jets ni ameguthie fixed wings ndege ici cia mathagu na ni ameguthie helicopters ukuringana na sharpness ya mundu ni ukuringana na ndege ri ugutumwo screening yari ya mathaa 25 riu warikia screening ri after screening pilot riu ajeti matumagwo bururi wetagwo US miaka iri magathi magitirinwo ku ni US Army andu riu a fixed wing ya mathagu ndege cia mathagu na helicopter mutumagwo South Africa kwa hinda riu thaisi riu mena thukuru yao thaisi jeshi ni egithiete na mbere biu riu tugitumwo thukuru wetagwo ndarikane na kuria flight trainings kiria school kuria Laikipia Air Base ri niguo ndatumirwo riu thukuru wetagwo Starlight Aviation Group in Mossel Bay South Africa kwa hinda ria mieri 11 riu torio thiaga driving ya ngari mweri umwe ya helicopter mieri 11 no riu nitegemeagera no riu jeshi ni mendaga maundu mao makome na ihenya ni undu wa uria maundu ma mission makihana but ungigithie as a civilian ona miaka 3 ni uguthoma riu ni ringanaga bado na finances tondu kothia kumbuka ni kothia goro muno tariu ngirora pilot wa fixed wing thaisi ungithi haria Wilson Airport ithari mu ari hagio ngiri 24 na mundu ucio niguo na license ire ya kumbuka ya maitagwo commercial pilot license arabatara mathaa 250 koguo ngihora ithaburia 250 multiply by 24,000 katotari oro riu no ya ciana citu ciuga cirenda weka pilot tumenya tugwibaka times 25,000 yes icio ndege gwire ni milioni 6.2 million riu ni wa iyo ari ha ndege instructor kumuriha $200 per hour he mathaa macio mothe 250 so you can times 200 times 1 uguo riu handu rihite instructor ndurihite instructor ni ndege wa kombora ate instructor amuriha mbia cigana $200 hiyo ni kama 26,000 kwa hiyo tena masaa icio ni riri icio na 26,000 eci dola kaiki ya 26,300 times 25 kirio ha 26,000 akirio mbeca ta icio aya riu hau ndwikite igerio times 25 igeranio rumwe igerio cio itiri goro muno tondu ta ngiri 4 okigerio na ni igerio 8 ndeka uru no nginya njike ithabu riu mciari we hau urenda guthomithia mwana wake pilot icio cioka 6. Actually riu uyu wa guthomithia ena goro gukira kiria gukira ndege tukuonete gukita 6.2k 6.25 625 Narisha ingine noti 1 2 3 iyo ni milioni 12 icio ni milioni 12 riu tugeru magana mugwanja ma 50 riu icio ngiru ni igeranio icio itire goro muno to kigeranio nta ngiri 4 igerio 8 icio ni ngiri 32 na medical ni ngiri 15 student pilot license ngiri 15 icio tugera frame ta ngiri 100 icio itire bia nyingi muno uguo niguo uthome kothi ya pilot urabatara ukorwo na milioni 13 around 13 na riu hirio ni pilot wa ndege cia mathagu icio ni cheaper tondu ni kuri ndege cia mathagu na stari cia mathagu ni citagwo fixed wing thaici riu uraina cia jumbo jet toto icio cia jumbo jet icio citagwo fixed wings yani mathagu ma ni fixed na body ya ndege no helicopter itagwo rotary wing tondu nira is rotating riu ni igoro riu yo igoro fiu iyo na milioni kuma 30 ni ukuria niguo njiki atia niguo ni license alafu damio no menye ndege ndungithi kuhoya school ta ngari ndungithi kuhoya you have to
no nginya wone wira na no mwaka ona wina wira nyamu no mwaka ko valid na njuri atiriri wira riu uyu urathomera ri ni ugukuriha mbeca ici wega biu wega biu okay tariu para wa in Wilson getiga hedo dali last year tondu nigituikite instructor ku nigo gukinyeria story yo hau mari haga $100 per hour fixed wing na $150 per hour for helicopters so 100 times 130 yo ni 13,000 per hour no kwa mundu ucio wa fixed wing yako boka kuma mathaa matano muthenya kwa mundu ucio nona 13,000 by 5 mundu ucio girite besi hana ati icio ni ngiri 85 ukimhore ithaburia mweri ugo muthenya no athukume ta igana agioboka wega ona muhera free o mweri ndagĩa milioni ndagĩaga milioni ona muhe milioni ndagĩaga niguo rĩu no ona arĩhĩte milioni 14 egũcicokia naki na mwaka ũmwe koguo nĩ kũthiĩ na mbia biũ we no nayo gakiruta mbeca ciothe nayo nĩ ũkũruta mbia no rĩu gũkũ mũrarĩhĩrwo nĩ thirikari rĩu niĩ ndatirĩire rĩu kũu ndatirĩire nĩ ndarĩhĩirwo nĩ we no wakĩgwĩrĩire no hathi South Africa ndĩmĩcokagĩria ngatho mũno tondũ nĩ yandutire handũ haraihu mũno nĩguo okay rĩu twagĩthiĩ South Africa nĩ twĩkara mĩeri 11 twagĩka okay the procedure rĩu ya kũmbũka mwambagia na kĩndũ gĩtagwo ground school ground school nĩ mathomo rĩu ma kĩrathi ũmenye flying nĩ koragwo na around 8 subjects kuna kĩndũ ta aero meteorology kwĩna kwĩna navigation kwĩna flight planning radio telephony ni nyanya in short na kwĩna nginya night flying bado ina lessons yayo kuru mukabia na ground school ambayo thia mĩeri 3 ya mbere after ground school nĩgũrũ mwambagia kĩndũ gĩtagwo the first license na rĩu ndũngĩũmbũka ũtarĩ na license koguo rĩu ũheagwo license ĩtagwo student pilot license SPL SPL ĩno rĩ ũkũmbũka nayo nginya mathaa ĩthiaga nginya mathaa 40 ma kũmbũka nĩguo wathiĩ ũkaheo license ya kerĩ license ya kerĩ rĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩtie kũmbũka wĩ co-pilot no ndũngĩũmbũka na ndege wĩ ika ĩyo ĩtagwo private pilot license ĩyo rĩu nĩ mũmbũke na captain ĩyo na rĩu ĩkuma mathaa 40 nginya ĩthiĩ nginya mathaa 200 he helicopters na mathaa 200 na mathaa 200 ma 50 hizi cia fixed wing unaona wakinya rĩu mathaa 200 rĩ ũkũheerwo license ĩngĩ ĩtagwo commercial pilot license commercial pilot license ĩyo nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie no ũmbũke wĩ captain na rĩu nawe rĩu ũngĩthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo instructor rating wĩna license ĩrĩa rĩu nawe no wanjĩrĩ gũtrain arĩa angĩ koguo rĩu nĩguo rĩu ũmbũke kũndũ rĩu ta gũkũ gwitũ rĩu Wilson Airport wĩ captain no nginya ũkorwo wĩna license icio ithatũ icio ithatũ ta rĩu basically niĩ rĩu ndĩna private pilot license no ndĩna mathaa ma commercial koguo rĩu no nĩ tũgũkinya hau nĩguo kũerethera wega ũguo ndege ndĩngĩ nĩyo atĩ mũndũ ũtĩraumire mũndũ oro ũguo ũtekĩte atĩ aca maũndũ maingĩ mũno tarĩu ta rĩrĩ nĩ thĩ citikomboragwo nĩ ikomboragwo tarĩu rĩngĩ wĩ student rĩ ũtarĩ na ĩyo ya kĩrĩa no ũthiĩ ũkombore aca no mũhaka ũkorwo wĩna license icio ciothe ũrĩa ciagĩrĩire niĩ rĩu korwo ndĩnacio rĩu no gũthiĩ kambuni-inĩ ndĩmonie nĩcio ici ngombore ndege na nyume nayo hatirĩ ũndũ tũkwaranĩria ona andũ pilot ĩngĩ marutaga wĩra wĩtagwo freelancing ndũkoraga mũndũ ũcio ndandĩkĩtwo nĩ kambuni atĩ fulani we andĩkĩtwo nĩ license yake kamũkora nĩ athita kambuni ya flight training center harĩa Wilson agathiĩ mathaa merĩ agathiĩ Kenya School of Flying agathiĩ mathaa merĩ rĩu arĩhagwo rĩu na ceki icio no ndũkora atĩ permanent atĩ kwa mũndũ atĩ andĩkĩtwo nĩ license ĩyo yake rĩu nĩ wathoma icio ciothe rĩu ndagĩthiĩ ndeka ground school ndeka ĩyo PPL ya South Africa rĩu nĩ ndacokire nayo no mathaa marĩa ndacokire namo nĩ maiganĩte nengerwo commercial no by then rĩu wakoraga jeshi tene nĩ metekagĩra mũnengerwo commercial no kwa ihinda rĩu nĩ makire makĩrega tondũ rĩu andũ makinya gũkũ Kenya mũndũ akinya goka resign ĩtĩorĩte rĩu mageu nĩ kũlimit rĩu kaũndũ kau nĩguo na andũ makĩhe thirikari service rĩ makiuga yes mathaa nĩ megwĩka no license ĩyo mũtigwĩka atĩa mũtikwamba kũheo nĩguo mũke mũtungate ona okorwo nĩ mĩaka 5 mũgĩcokie guoko nĩguo of which it is right rĩu ngĩkĩrĩkia that was year in 2020 yarĩ 2020 February nĩguo ndacokire Kenya
age ikara oguo kindu ta mieri 3 ngeka kindu gitagwo conversion none we ndia ndauma thukuru thukuru ya ndiuma na ndagiria cie thukuru eri ari ti ndaga iria cigo kungitwo jeshi kugu no ko getwo kindu gitagwo conversion wingirana na ndagiria ci kundu kuriko na hindi yo training ino ri apart from no kurihirwo thukuru he benefits ingi wina cio ni okurihwo nginya allowances kuna allowances na mushara na urakiria that's good okay cietagwo per diem ni okurihwo okay Leo ku South Africa dekire okay gizoka thutha ri guku flight training center guku dekite flight training school gora ri kipedekete ndege mwe itagwo Bulldog S100 yo ni ya mathagu yo ndia kwera fixed wing ne dekite matha 16 leo gitumuru South Africa kura dekire ndege itagwo Cambridge to CA ni helicopter kanini yeka matha igana rimwe ri 5 Soka gikandege ya gari itagwo Robinson na 66 ni nyingi muno ha Wilson Airport iyo ni ndibukite matha 14 gikandege ya gatatu itagwo kiria itagwo Fennec B2 nicio cihurite Wilson iyo ni njikite matha 10 soka ri gioka ri gikandege gitagwo Hugh UH1 IH iyo ni ndege ya US Army iyo ni ona yari ndege ya kuona jeshi iyo ku South Africa ngemiomboka matha 10 na ukuru kwa Air Force ndo bukite matha 30 kwa matha makwa intoto mothe marokaga around 196 na commercial ni guoge ni around 150 others ni manyihetie kwa they actually they above the required nini matha mari required then no dakire ndege ngebaro de South Africa itawa Dolphin Dolphin ni ndege ina engine igire ni twin engine Nita zero sikuwa president na ru Augusto no ikuwa president witu ni ndege nene pio na no ndege te matha 10 Leo kuma uruge gesoka mwaka wa 2020 gege posto command yetagwo helicopter command okuru Moi Air Base na ni guda da posto ko ure gege kinya pilot brevet ya Air Force kubutoke ketu tawera wega na tongoria ciakwa tongoria kinya manike muni modiri wega fiyo na gege tuka pilot mwega muno ande macokageria ngatho muno nebo tugekiruta wira wega mwaka wa 2021 na hau ni hodokire ni gege kigere nginya mutumia no wagia ari wina mbia riu nona ndakegia mundu nake mundu turaruta wira nake kundu oku aja onake no pilot riu ti pilot no riu yakire yo kuguo department ingi nake no riu simba wawili wakiwa kwa nyumba aja tukiajira kule ana iguru nikimurorania ni mbia riu ti maundu ma mbia maundu ma responsibility wa corona mbia ndra ni ta ni ndra ke huthira ciothe cia no nyende utareri wega tondu no tuguteithia mwanake ringi wi hari ngi andu ta hau taru no na hahe na kiri me haha no ni enda kuhikania ni gwaranjira no nginya utareri wega kio kihiko tikihuthu we munini especially okorwo ndwibangite mentally ni uria ngiuga niguo tondu ni twakinyite handu tukagiana na mutumia ucio bio niki gwathire na mbere kana niki kwambirie tuthina twambirie no riu we mwanake na ni ngukigwetete hau mbere ga bere hanini ndina family kuria muci na ndikarite wega kuhakinyire handu riu mutumia ni ndarenda nginya ndeithia aciari ariku aciari akwa haya kamucara kana ndakiona tuge no kone ngiri 100 ri kimurake twete kanyomba ka bia nini nikugatia ge kanyamu kanini ga gwika garia nyumba ndaikara ni ya ngiri 35 ndio shopping weka ri yoka kuma ngiri 25 icio ngihura mathabu macio ri ni hakuhi kuma ngiri 60 we na mwana haya kule kabe dorakeria akwa ni ukiria goka kiri nginya mwiso wa mweri akwa ukiria uri ta kuma ngiri 12 mundu atutho ta riu ongerera oguo ri ni cigukinya kuma ngiri 30 nona icio riu ndwakirinjira kuma ngiri 8 ibiwe na kamoto kagaku gakenywa kiria kanywa akora mathabu macio gutigwo na thire riu rikara maisha mamathire iko ndakinyire handu ngiona riu tondu mutumia hati handu turatwara na ndire yakari yes mundu ni aramenya mundu ucio ni pilot ena wira mwega muno but outcome ndurona ni iriku na kiringi ni ara demands yake cigathi iguru na cio cigathi iguru ndio nduru urehumba nduru ureka atia maundu maingi ani maria basic nduru ureka unaona ungiona ona career growth ya handu hau ni ireka atia ni irarituha at the moment warega ko achieve uri arenda ukaigwa ningi kesi icio ni atwarire kundu kuriku kuria wira-ini ugakora nginya wira ucio uruta naki na pressure yanti wira ona ni wakwa unu watukire depressed wenda no gutwara complaint iriku iyo ta icio cia responsibilities yanga ki akauga meet responsibility riu kuringana limits ire riu agwekereire tondu gwikira limits ta iriku
riu maundu macio mothe uguo ndagwethera ri ungithie rwa kana uge maybe no wa maybe ta kuri harent wagekeria muciari kindu ritha ri wa murongerera kanyamu kanini na ndarenda ri ne wira ucio ke wendu ramenya kuri aratwara okay na akiona hau nani ni nguga ona ruga rekere gutwikira gugithie ndakurie munene wakwa tukiaria muno kinjira wewe umiririe reke ona ume ku nguhe nyumba kandi ni munene wanyendete muno to nake ndenda kundegia tondu no wamuhe rugano rwaku ni twaragia muno ni muthuri mwega muno taukano bure ni muthuri mwega muno tukiaria ngimwira nie tha ingiona muthuri ni wamuaga ugathie maundu mangi mena kuja maingi magwetereire tondu na gutinda ma pressure maingi ri mwisho wakwa ni wewe uragire niguo nie ni ngirizaini angiuma itari na wira na ndirathie ku kana ku na warizaini riu ni undu wa pressure ici ciake tondu ari oku ni pressure ici ngambie maisha ta andu aria angina kuruja koguo 2022 June ndio sasa nini yangu ikakuja termination ya commission ukirizaini ni ngiuma riu ni wauma kuma mushara wa ngirigana ria 40 thaici ona 50 yako ria tonda gikaraga haha thome ni thina ni ndikiuma gaba tugianire ku riu uria hathiaga ri one of us ni angiabutirwo obviously haria yarorete riu handu futu thukirio report yaku ri it was even better to resign na muthuri ucio akinjira atire we ona wauma tonda menya we mundu mwega ri he kundu gugutuma Wilson airport kuna muthuri wetagwo Captain Dr. Wachira anakuwa na shule inaitwa Flight Training Center ni ukweka wira ugu ngibutwo kiria yaku ni guthuka ni guthuka no riu thondekeirwo riu wega kare ndibuka uri ni gaguteithagia muno ni riu ngikiuma gikara kuma June iyo igithie nginya mwaka ucio githira actually now the next year sasa ikaingia sasa February sasa hiyo mwaka ingine the 7 years jobless ni godetio ni Captain Wachira akijira 7 months Captain Wachira akijeta Wilson akijira uko bundithagia ciana ho ukionaga ndege ndukagie stress yani atita wira nyandika riu watiga wira ri ni ukugia na kiundu kiria ringi andu manyitagwo nikio wega tondu watiga wira ni motigana na mutumia agithie wira wake wakirimbia ni eherana ni athie immediately venye uli resign immediately na agia kinya mundu ni immediately ugo wira wake wari tukiria riu wari ona ni ndonetwo na kaundu kone kanya ni ndakonete tene riu kuma hau ngigitwo kuria Wilson ngiro ni muthuri ucio ni ati wira ndakwandika we uka students yako wari ukamahe tu story ukamonagia ki wathi na ndege-ini to ni ukiui andi hagiri 45 mweri na ni tijuru no cianyitirire tondu kanyumba ni kahota nginya kurihika twaigire twendereo uguo ngai nake riu akenjere uguo karuna kaundu kangi kidogo kindu mweri ni wa August ri wira wake ngogithie the student ya helicopter makiaga akiamba kundugamia no ndarugamire ndiarugamire kwa ihinda ira ito ndarugamia ngamieri iri riu hau niho ningi ndoneire wira ungi wa Somalia kundu gwetagwo Kismayo campaign ya etagwo kiria ni andu ya UAE Arafu kunda reta administrative officer kungiruta 15 months no ndu wa mathina mara ndakora mari muciiri to nginya nyumba twaikaraga ya mabati kuria ni kundu arafu ungirora rugano rwa itura ria giciekiri ni kundu gwi flooding oru muno rwiri wa delivery hau kiara uko igura nginya nyumba ciothe igakuneko nduona thaicio no ngithie thaici andu mehemaine ni mathamirio ni maite ni maikara to hemaine mutitu riu mukuru itura tura na maisha macio maimo kamwathi to hemaine moro hemaine mugithia thukuru na hari okwandikitwo ndu nahota kumacenjeria maisha tondu yumo riu ni ndaikarirwo riu hari riu maisha riu meuka gucenjeria haha Soma riu kire kwa kanyamu kanini ni ndonaga kuria ri tokora nao makende auto fia twega we riu ri ngikiuga ati akengicokeria ngithamia aciari akwa ende maiga handu hegega koguo ino mieri 15 yothe yathire gwoka ki gwito mucii ngigakira mukuru kanyumba kegega handu hega ngimugurira agikara wega ona ukurania ndineteithia kwa ihinda riu riu ndakiruta wira wakwa wega Somalia meka kindu gitagwo downsizing manyihia andu to twakiri officer ya mandikitwo kuu ri ure mukuru ni ndakimura we tigwo tu tondu we miaka yaku yarita ya kuhiri wacha mimi niende katafute other opportunities ona ugu wandeire to no wakijitire wira uyu ri ni wanjikire we no wagwitire ngona ati fatani ndimuheri ndimuherithia ningigicoka Kenya riu ni January riu ya 2025 Noka Kenya ndaikara nginya kindu July niguo ndahurirwo thimu ni murata wakwa
ngwihoke safe hari ari tondu nake atũraga Russia ndari agicoka na thimu yake ni yathire mteja kuma October mwata ko wetagwo Busire niwe wahorire thimu akijira kaburu hena wira wa security we kundu kuriku wira ngimuria security yake ni maundu ma mall no marakeri wega mall security hizi malls hizi security za physical mura kwanza mimi venye situation yangu iko sahi reke jira ore kurathie tuthie nona video na dress ile kindu kugito nginya ruma stress mario ina mwandu enda gwiciria tugethie na ni mwana indo ile twacainaga no cia tuwira tu twa security kiki tondu ni ringi thiete kundu ta na ni ndiranyita yani ona wajira security ndamenya uri urama atene ko kongithiete okay na mwana nyingi muno ona marata inge kwa mathiete makuita kataro mawira ma security koguo my mentality was telling me ni mawira ruta macio okay thie nyone tofia tunini chuka maybe ona no ngethe visa ri ngithie ru bururi mwegega ngethe ru mawira megega niguo riu hindi atwakinyire kuria toni ndathire tauni yetagwo St Petersburg rugo ko wero guo tigiti we naguo kana hindi o tigiti ona kila kindu ni gwikirwo rekirwo na kuretwo wira kila kindu ni o maragwikira ona ngwiciria kindu ndahuthirie giakwa no 150 na ni mukuru wa kombeta handu na icio 50 twetagio ngwiciria no mukoroko wa agent ya Kenya no muthungu uria ni marihaga oni marihaga no ni gwe riu heo priority ni wekaga atia no magoke muna kanyamu kanini tugekeiguo accommodation yari kuri ya River cio gastuika ni mwaka iguite accommodation yari ya River etogretwo ruku ni ko twagetwarirwo ikara ku kindu ta thiko inya thiko ya gatano ru tukiumbuka through Turkish Airlines Istanbul Turkey then Pulkovo International Airport St Petersburg riu twakinya kura ni twakoranire na riu na muthungu riu wari wa to receive tuguria twirio hau ki acoka ngegitwo sport ile family ni twakinya nani ona ukirora kawira kau kona nta kawira kega biu agithie kinya o muthenya ucio agithie agituhikuria kinya account cia bengi little do we know next of kin no areyikira ndiru no mundu bengi ne document wikiraga next of kin uta mukuru wanyu kana ki ni ureyikira no no nduramenya tondu yandikitwo na Kiracia na leo ona ndarera kinya translate nduri na time we ni sign hapa kundu ramenya niki kiandikitwo no bata wone wira wina thi nduri na thina na wakihingurwo bengi ni wayo nginya ATM na kila kindu na gathimo after hau agigitutwara medicals tugekoma muthenya ucio wa mbere accommodation ile akirihite we ndio thimu uri ngi ni aturiagira nginya internet na nona uraini ile tunacio ni cia Safaricom kura stiraruta ni twathire govu muthenya wa kere tugetwarwo DOD yako Ministry of Defense yako ndio tugesaina manate no ndio urasaina no ndwamenya ki urasaina tondu mandikitwo maundu mangi ona ndio nataka kwa Ministry of Defense ndio ona yandikitwo ni Kiracia tira tigere kona githungu atuthome ati ni kwa jeshi nduramenya oho zeri kabuni riu ni kuorite mini headquarter twarikia kusaina ri tugecenjio ngari tugekirwo ngari ingi na ngari iyo ikire no personal ni ya white ti atire ngari ya jeshi ndiraku ni evidence yothe ategekirwo gathi na mbere tugitoroka begi ikiru ta 30 kilometers south of riu town iyo kabio tawakamenka kunu ko twatwarirwo kabe ya jeshi au ko waingira gwathire kuma ringi kugeria ate kuga ate ni kuma ko ndoge hota kuma ringi na uri unene wa marago turitio kaundu kega ni kundu kageria gukorwo na suspicion ya ate no ure kana ki tukaigwo ko thiko cigana twigirwo ko thiko ngai iceri igirikana ithatu kindu ta kiu na hindi uniform mati gukuherera ku asa kumurerwo ati no accommodation no uniform mari mathima munegerere Ukraine tondu amenyera guko no ure wingira town tondu murathi Ukraine ni utuwo story ndera go beriria riu kuma uri go twakioirwo the that day twekirwo akario ka personal tugitwarwo railway station ku andu mathiana trains tugekirwo ya mbere gituiga tauni ukora twari St Petersburg niguo tuhambere train riu ya keri ina nginya riu marendetwo ni thabari nene thabari ya thiku igire na nuthu ni over 2800 kilometers kundu kuraihu muno na mimi ya kuni njwe ni tengeraga riu no riu natire ya gutengera no riu kuri ria tengeraga electric no riu wikiritwo ni riu wa guthika hora to ni thabari ndaihu kugo tugethie thabari ya thiku igire na kindu twakinya haria border niguo maundu macenjire hau na ndurabemberezwo ni kuringwo thiete soga kero va uniform haraka no kuga riu fast mo wa bistri ndio no amenya kikathi na mbere wathaka kinya ni uraharukio
ngiuga riu tondu ni tuke uniform cia kuu tondu na riu tiri undu ungika ati undu ungika riu no uria guguthie riu ni utigire ngai riu maisha riu gugika atia aya tuge mwari andu aingi a Kenya twari andu banana okay na aria tucokete ni ari tu acio ngothe ni makuire ona utu ndiendaga kwari kindu itari na proof no riu aya ndina proof muno ni eri na njuri atiriri ni kaundu thirikari yoi kana no ndigwiciria ndigwiciria hau hatire handu thirikari yaingirire aca uguo muri andu anana riu haru turi andu anana riu ni twagethie kuria twakingiria ukiria twagikinya riu twi boda riu twakera riu Ukraine riu kukuruginya riu na marori mangikinya mathari comfortable tukaingizwo kambi zingine riu kambi kube ciaketwo underground wakora kundu ni mutitu na andu acio kuri andu maikaraga urona ukaruba ukagiukiria uguo ukiria kumbere murango aya oria tuonaga guku kona ka murango chuburu ukagira kugira kugera kiri hoteli nene muno aya na nginya mariri andu mehithite na kuu wakwa nginya majenerali maikarite na kuu kienda no guku iguru ni mutitu ona ndugiuga ati gwira andu maikaraga akuna urona gabara karakinya handu gakathira ukaigwo bara iyo iguthiaga kumbe andu mehurite kuu koguo tugitwarwo kambi ciarĩ nyingĩ tondu riu ĩtagwo transitioning riu niĩ kwanja ndarĩ unlucky tondu kikosi kĩrĩa ndatũmĩtwo rĩ already kĩarĩ front line koguo arĩa marĩ matũtĩrĩini mweri ũcio ũmwe wa gũtũrĩinwo nĩguo thiĩ wĩ sawa rĩ marĩ kĩ mbere tũkĩrwo nyinyi endeni watu wenyu mbere ithuĩ rĩu twathiire ũguo twahana niĩ ndiakĩna thĩna tondu ndagĩtirinĩtwo gũkũ at least nĩ na tũ basic rĩu arĩa ndaiguagĩra athani aya angĩ atandatũ tondu nĩ raia theri ndĩna mũcinga andũ ũrĩa ũranyitwo nginya ũrĩa wĩkagwo atĩ wamunyitwo gakora nginya tiga nĩ ahingũrio na nginya akũrathe we nĩ nginya kũmonia ndamonagia rĩu tũgĩgĩthiĩ tondu aya matiarĩ na kĩrĩa yothe ya military kana kĩ matiarĩ rĩu tukiuma kũrũ rĩu nĩ wĩra rĩu wa physical security rĩu to wa kũhũthĩra tũthimbo kũrũgama moru-inĩ gũcacha andũ nĩ physical security wakora kũrĩa ũrathiĩ ũrakora andũ na kinyamũ kĩrĩa kĩmũrĩga wakora kũrĩa maũndũ nĩ tofauti koguo kũrĩa gũthiĩ atari transition rĩu gwĩ kĩndũ gwĩtagwo ria nĩ thutha kuma ria ũgathiĩ center nĩ gatagatĩ then ũgathiĩ rĩu deep nĩ ũmwĩtaga rĩu front line na kĩra yo mũigũ front line nĩ deep koguo harĩa rĩu tũrĩ rĩu nĩ ria nĩ harĩa gũkora rĩu andũ ũcio yani threat ya hau ndĩrĩ hatirĩ threat ĩyo nene hatirĩ ona no hinya mũno ũkore hena threat hau ria tũgĩikara kĩndũ ta thikũ ta ithatũ ũguo inya tũgĩthiĩ rĩu middle nĩ harĩa gũkora rĩu aya rĩu middle commanders ona rĩu aya rĩu tiga rĩu majenerali rĩu aya rĩu mehaga gatagatĩ rĩu marakeana rĩu order nĩguo arĩa mekũrĩa mbere rĩu meke atĩa ma execute hau naho rĩu tũgĩgĩthiĩ tũgĩbangwo no hau nĩ harĩa rĩu wakora rĩu hena attack no tiria nyingĩ mũno afu mwenye bara yako ni ya drone hatirĩ bara ũgakorana na andũ ona hanini kanyamũ karoko ũguo ka drone gakarekia ngurunĩ tu mũkarĩkĩrio mũrĩ othe hau koguo rĩu hau nĩ ciarĩ ho hau nĩho twabangirwo rĩu kuma hau gũtirĩ gũthiĩ atĩ mũrĩ erĩ aca tondu mwathĩ mũrĩ erĩ mũgũkua inyuothe mũrathiĩ na nduthi ũmwe kũ kũ toro front line ũrakuona gatuthi chua ũgakinyũka rũĩ keho getagwo Volchansk River na rĩu me front line meku rĩu gũtikĩrĩ arĩa me mbere angĩ nĩ mararũa na rĩu kĩrĩa mekĩte rĩu bũrũri ũcio nĩ gũ capture garandi ya bũrũri ũcio ũngĩ rĩu ma capture tuge nĩ ta manyita ta kuma rĩu ta haha tũrĩrĩ tuge ta haha rũĩ rũrũ manyita kũrũ nginya ta Juja rĩ makarehe jeshi ciao ciĩke atĩa ci hold ground iyo ndĩkoyo nĩ arĩa rĩngĩ rĩu kumbe rĩu mara capture na drone makora rĩu magatũma jeshi ciĩke atĩa cithiĩ rĩu ci hold ground citinathiĩ kũrũa nĩ kũ hold ground citikoyo rĩngĩ na nĩ bũrũri wena matunyana na mũthiu bũrũri ũcio tianga ũrĩkũ rĩu Ukraine nĩ njoe wega nĩ Russia wega kũndũ kũraihu mũno kũndũ kũnene mũno ona makĩrĩ hakuhĩ gũkuhĩrĩria capital city ya Ukraine ĩtagwo Kyiv mweta bũrũri mũnene mũno koguo tũgĩ rĩu nyuĩ mwatwarwo kũu kambĩ-inĩ ĩyo rĩu mũgaikare ground-inĩ kũrĩa ũrĩndĩ kũingatĩtwo andũ rĩu nĩ kũingatĩtwo andũ no rĩu kambĩ ĩyo rĩ drone iria ciĩ kũu rĩ nĩkwenda drone ta milioni ng'ima cigũkũ igũrũ ona matũ matiakĩrĩra karĩ ngi ũraigua ĩ haha tũrakamba ũguo thaa ciothe rĩu ici nĩ cia Ukraine makĩenda kũmũhũra bara yakwa nĩ modern warfare hatirĩ atĩ bara ya 1-on-1 nĩguo rĩu we rĩu bunduki ũhetwo ya kũratha tũnyamũ tũu ti kũratha mũndũ oka ũguo tondũ hatirĩ handũ mũgũcemania na mũndũ gũtirĩ
ukire ukwana nakio no maite maihurite bara maingi a lot si andu aku Russia kana Ukraine riu othe makuite othe afu ugakora ta riu niguo ru mugie gabara karia mukugerera ri kamu ketho kamufutiti gabara kau gaceke uguo mugie gabara kau mukugerera ri obviously he mundu wakwirire hau niguo bomu ira yategetwo hau erifoke riu kwa mwiri ucio wakwirire hau ugicura ungegithonga mbere iyo ingi kerifoka riu gabara kau gathire ugathondeketwo kaihwiri andu kaihurite riu andu na wagire ukinyaga kando wa bara yo bomu citegetwo guo kuguo hatire bara ingi ungegera tigero na cio drone ni cio no muhaka ugerera handu ariku kuguo ci concentrated na gabara kariku kuguo ni maisha mamwe maritu muno na ndure ndu ukoro thieko na ni hindi o wi kundu kuraihu muno deep na wageria kura kwa jiru ukorana na ruo ukiura we ni niwe mekuraga na rujuri atiriri kada ici mothi nacio citoyo ndu ona atiari alafu onacio cigutwaro front line kuguo tire kubemberezana kaistire Runi ona ya mbere ndirikanaga mission ya mbere twathiete tandariria mission ya mbere uria guguthie riu ni muoyo na nduthi ni mwathie mugitwaragwo ni tuo na nduthi twatwarwo kuri andu aitu no ruka defense yo twatwaritwo ni ma capturate wega drone citiri uguo nyingi ciari nyingi no ti uguo nyingi muno kuo ntwa managire gukinya turi othe wega hatari mundu muringe twakinya twikwaga na commander hau agitura unyiwira wanyu to ndona mutitire-ini twori before ndimwethere mundu wako mutire-ini wira wanyu ni kwenja ki riu kimutarire kiu ni kwenja rumari mari ukuru manyumba riu gwaka ba guikara ucio ni gwira witu ane twikarire wiki ithatu kuyuka order ati andu aya ni mahurukire muno ati riu ni gucenjanio ni gu switch on na kikosi kingi kire uki mbere inywe riu kana aria riu kikosi giki gitu riu giothe iguo riu twa post ni inywe muhurukire muno riu matirakiwa ati haria turi ati riu he peaceful mathiate tuga capture handu hangi mutirendo muikare na thai hai order ngigwa komanda njeta to ni akeragia githungu ai munataka kwa muno akinjira riu we to ni wenyona ni umenya maundu ma kidogo no ndamenya ati ndari muthigari ni ndamenya ni ndiragia ni ndi hatigirwo njui no ni ona ni ndina to basic kidogo kinjira uthi wiri arataku tondu we ni wende ona ni wamenya kiria ri ni turathama handu hariku ni turathama handu haha na turathama in the next 3 days kuo mundu efange na tugigithama no ndakura tondu twathire iyo yari anga thabari yake ruta thiko ta mugwanja niguru tukinye riu haria riu ngari riu muico riu wa ngari niguru twanje uguthie maguru haria ngari ira kuiga hau ha muico ri he andu kilomita ta 30 riu maguru around 30 kilometers na hau murathi riu in distances of 50 meters niguru na drone ngari ngo mweri uyu ungia survive tiatire mukuhaniriire gutie ni tactics mathi umutiganite iyo twithite battalion ya andu igana ria 50 o mundu eika listaga ndigitaka kiu giothe no ndakora twacokire andu atatu niki nginya komanda agikuire na ni ndio ndaikarire thiku ciari thiku mugwanja itarite na itanyuite ndokira ngai na ngari ayo the mari gona drone ni ona nduga no haria ndari bahati ndageire ri hena no ikumitire ikunimitira minene ria ya tene iria mitemina ni andu ngihota kinya kuhimbiria kuguo mutu ucio ni kugwa wa gwite munene piu riu rungu to ndakuita gacakuri twakuaga ngithie ngehurahuri uguo ngikoma muteini ucio flat riu muti niguo wari iguru wakwa na umenye drone ici cina kindu gwetagwo heat sensor ni ra sense heat ya mwiri waku kuguo na hau iraringa ti ati ni ranyona no ni ra sense he kindu ki handu hariku riu ciraringa cikaringa hau kando ikaringa muti iguru ngona manyamu macio maki hau niho ndaringirwo kanyamu gaka mbere ndona haya andu thinjitwo kinya ino iyo ni ndaringirwo ya ni rithathi kana niki ni fragment cia grenade ino ni ndaringirwo ya mbere haha riu njikarite muthenya wa mugwanja ri riu ni nguire ngoro ngiuga no nguire ni ng'aragu kana injurage uria guguthie ngiuma riu aya angi makiuragwo ri maroragwo ukionaga kana uri ho kuwa ithuothe tukiuma handu hamwe orakiona miri yothe komete hau nginya ukono ni komanda waku ni akua ni athie ukona aringo ni drone iyo ni kaigwa nja gwitana hau kidogo ariraga kua what riu muthenya ndaugire umenya ngai natuma muraika muthenya ndaugire reke nyume kuma gugigwa jambe ngietana kuiguga bratan niguo metaga buruma yetana bratan ngieteka ikigwa ndeteka ta mundu to ikiracia wega agiciria mugambo ucio ni wao no manjo akija sam imura ya kejera okana gukuru iditu da iwe gukura ate ukaharia ndi akiracia mundu akora iditu da ukaharia ndi ngithie ngikora kanda ina mai hena mai yigiire gicufo guno mai mena giko yabange manyua ngicoke ngira karima kari enjete tugikara hau yari na kathamaki ga container tukigeria kuri uraria cikauma tondu wina thiku mugwanja ndwire gakuria
tuking'ang'ana tukimanyua tukimwira ati kuliko tukae hapa na hatuna otherwise na tutira ndo turarua nao tuamue tucoke yenda gutukora kule open area turage ri sawa Ngai atugiteirie atia ona mucingo wakwa ningukua wakirikanithio giaturanio ri drone utira mucingo umwe ucio wake ngona unyita uguo na ningenyita mai na sufa cio tukingira open area ahorauga guthie ni kindu ndeka 30 riu hau open area ni 700 meters no ni tumititu ni purchase ya mutitu tawe na kamutitu gaka gwakora open area gwakora kamutitu kangi haria uguo kuru kamutitu karia twari ri ni kare ukembere no gaka kangi ga thutha ri ni horu komanda ucio ngiru munene ari kuru riu tucoke thutha tu withdraw tuthie komanda munene atuteithie tondu ana ningi umerire twajia thabari twagutha imagine mbite icio magana mugwanja na atire drone twakoranire nayo no ida twathi gukinya ugu hada kini ya komanda taigana rimwe tukigira ku rungu eke handu harimwo no riu ni hindi ucirari hena overkiria ku stingihota ku penetrate tukigira akihurwo iguo gwira andu acio ni akigure twakinya tondu jamaa wakwa ndahutitio handu ri tamakerirwo acoke kuria ni no ni nderirwo uyu arudi aende hospitali ingimwira hura rithathi ndigucoka kada diore umatwarania ni ngiheo jabo ngeriu wa escort nona utokuma usikirwo sikitu tukehitha na mite riu kilomita ya 30 ni ciru ndiracoka thu maguru na hede ni gitrifo ikiru kia winter riu ni kiambiriria ndoro ihana atia heho ihana atia gifi ni urona ikanda iria riu murari na ciona mutirona na iria mwathiete nacio inyanya icio riu hau gacagacaini hau taithatu niho ciakwirire oye riu ri imwe ni aringitwo riu hede ndu akwe turacoka thatu ri imwe twi nayo no kuguru ndiri ona ni kurenge ni ndayo ke kurumeta na komwe riu tukire na thiku tainya o kahora tugikinya ndakinya hari ari ndagitari arandora kanjira ati hii yako ni maina sana wewe rudi vita niguo nderirwo ndaikarira ngathi ku ithatu first aid na kumbe hindi o cuma thiini wa mwiri angirigo ruma yakari maundu mariku kumbe ndia tumire kuria mbere ri hakikosi kenge giatumirwo na gikimanage go capture handu hau nona ni cia capture ru ni hakira kira tirisiginya ni meja marima ni ndatumirwo one man mission to ni ndathire gukinya ndirathi ndeika hatake muruge turathi nake to ndagicoka ndeika atoni ngiwe farari icio unajua barabara zilikuwa kwenda nani ndirago gwandauga ngai riu tugugika atia na wacoka thutha menda gukuraga wacoka thutha magukuraga atakuga ni ngioga thabari gakwa ikora komanda uria ngejira hiyo umerudi nimerudi umetibiwa bado lakini wenda mbele wacha huyo atakupeleka shu ngegerio front hau ni holu ndathire mteja ungirora video ira ndagutumire ya October ngethwo hau ni holu ndathire mteja kabisa utondo mukoni amenya ande muringe ri ni hindi agite ma depression igoru muno kai gukinya mwana ru ninge kai orago nu andonyu ni maramenya wira uria wathire ti wira mwega no amerire riu ndioka riu kumera hindi no ndacoka online ndukumwira na to video riu hindi o no riu ukihutukura jeshi maundu ta mamundu utinda ukika nima tondu ni riu no menya riu ni ndigetrainite o jeshi ni ingiatinda kunaga kamera omenya thimu eno ri bado no yo drone cirahuthira gutraka kuguo mundu mugi thimu ni uhorie otherwise wagwatia thimu ugura tu na toihora hari uri tondu network ino ni turahuthira kuguo safety yaku kindu kia mbere ni thimu ikorwo iki ihoru watia plane mode off ona hau ni ndathie mteja biu thimu yes ndina no ni horetie ndingigwatia twathie tuikara ndakoriro na gathuri kage karia gakamia kaite kuguo nginya tuthuri turarua riu ri kare nginya gatiguaga ni nie thikiririe drone ndikagucania uguo ndekere ona riu ona wake gatiraigua riu ni nginya ndakagucanagia uguo ndikagirire ati ne kuma na tomato thuri tukuru ku tuyurite ku ko ni ta mai ni ndagera nginya rui irio cioka ni ngukagirira so nilikuwa na kazi mingi sana ya kurera uyu na bado na kuichunga riu he muthenya riu wakinyire uguo ari utuku kindu thaa thita we igisensi hari atwari riu drone ni to makona drone ni hirege etatu kamugeta Cremoa ni kara ntatu thwa kawaida twa kuhura mbica karo tumaka hura mbica goko geka ati kagwati kuaga keria kagwati kuaga bomu then ni kuri ngitagwo PPV iyo ni noma tondu ukae kuite bomu ingihana keria iyo riu ikuaga na bomu yayo ya kuone ugutengeria uke kiraci na yo gwehana iyo ndicokaga au hengiri unene biru witagwo Baba Yaga yo kuaga guruneti ya 10 na kindu ya guithagia mwemwe ukio yake tukoria thaita cio tuku
kare ke goithie igere kamuthe gakwa turwo mutwe sorry kamuthe gakwa ruga gia turwo guo mutwe hau ngirugirwo ni thakame ruga ni kuona ngirwo guo no ari guthinja kira gundu gugo ukuri ko gwathinjirwo ingi haho gwe street ya ruto ino yaingiriire o hau gathe gakwa gagithio guo no ni Ngai okire komanda oria ri akihurirwo thimu akirwo ati ni ndomira akiuria mundu ucio ndari akuonania report yake ria ndina haha ni akuite aija kumbe report ile ya mbere ria andu makuire ri niyo yamukinyire ati ni twakuire ithuo thuothe akira ndehera mundu ucio ni ona ukinyanjirie we atastaki upigane tena no ta Ngai uramwariria wewe rudi hata kama ujomia wewe rudi nimekupea off wenda ni riu ngithie ngigagitwo nginya thibitari ndatungiro thibitari ko gweta tauni yetagwo Belgorod no ndathia thibitari ta igiri ithatu uguo ngithie ngiro magieka scanning makiona ndina hada ina cuma nyanya guko ithatu hawo kero-ini na riu neno ngirifa ko riu tauni uko riu ningi ndaumite St Petersburg iria kilomita 2 na kindu ndiage kiro na ruo riu hindi yo riu hindi ndo gikitwo ma first aid ndo rurathinje ndo agithirwo gwikwo operation okay ningi gitwarwo ko St Petersburg riu ni ndeko operation ya guko ndona ni kuroka wega ri angona thigari ikiria ndagitari ya makore thibitari no ntayaraia ino ti ha jeshi tondu ginya kwina freedom ginya nda guthi supermarket no uthie ai ngona mundu ni rauma uguo gathia gacoka ngemeru ino ni opportunity yako ya kura ni kwenda kumenya kandi na bia ya ngehurira mukuru ngimwira wenjethera kanyamu na hindi ndari radio ginya kuria kombanagia 450 what tiyo ngakombira ngando na stage yacokeka ciothe ngandihite igatigaranga 120 ai ko ba ke ndomira ni ri uguo ndaure ta ndi supermarket ri no uguo ndoira ga taxi na no riu guko ni uthinjitwo no athinjwo guo ici ndithinjitwo ino no uguo tu ni operation ndikagwo ciothe hamwe aba ugekwo ino imwe ikahona oko gekwo yo ingi ikahona uguo ni undu wa kuruci thakame ndura bete gekwo ino no na opportunity ni erehe ai oya ga taxi o Moscow na riu hindi yo mwathi wira uyu ri mweritwo murari ho atia hindi yo muga ngiri matatu no rari ho via ki ni uheanire account ni wikirio mbeca riu account ni ho haraikio bia no na hindi yo ndigitha account no nginya kandera ni ya broker agent uria nigetha hote kuruta bia ciake kugo ni ndani time thie na documents yakwa cio the fegi ni guthondekerwo account na cio documents ciego cie mutito kugo no mugajeterere hone njokio kambe gwe komanda ahe document ingi njeru thie fegi thahigurwo account we ni gwitikira gucokio kambe ingika uguo kambe wacokerio ti mutito ringi ungirothio gakwe riu riu ni kwenta kwiheana riu ni ndiatithie gicuguri kariu nacio muno riu ni ndakioya ndoya ngari kuma St Petersburg nginya Moscow no around the same distance ya 2000 kilometers kikiria taxi 70 cia Kenya riu ni cia Kenya 70 kiriha ndigetumirwo ici ngende cicenjire cia tuka rubles gikiriha ngigithie nginya Moscow embassy itu ya kuria kiria Russia ona andu wega muno by the way nginya ambassador itu kuru mundu ma eto Honorable Mithuki anasaidia sana Honorable Mithuki ni marateithia muno riu ri magithi makinyandikira kindu gwitagwo emergency exit passport ni ndire ciothe cie mutito riu no athi wa mataririo guthiete na mbere ni moyo na mere ndi muno guteithia no akinya hau tu mere ni ugu mere ndi muno uthio inukite no uthio na no riu na kuria uri kuria deep matingihota gukugira ona korwo niu niguo no risk maisha ta macio athie nginya kugugue riu no witeithirie we wirehe nginya haria mari niguo riu meke atia magocomore niguo ni maikina ngira nyamu yaku me ya emergency travel document ukinya airport ri kumbe ni ndiamenyaga thimu no irorwo na ndake uri tatu visa tu ri ugo to me ndi thibitari ngero uri kuja kama visitor wapi simu yako unlock Rekarige marwa ma thibitari monekane ate jamo yo arari thibitari ya jeshi St Petersburg. Manoria yo arari thibitari ya jeshi ate no rogo arari mugeni guko. Cua gekerwo fingo okejine. Ndege yo damio nayo boka ira ngurihite riathie. Nginyitirwo Moscow. Ne thigari cia raia na hindi okwaje makurumire nginya na irio rumatira kuhe. Kwa kagirio ka chocolate ugo na tumae tunini muthenya ucio gathiro uguo. Iro ni kinju hingirwo tare uraka gwika hingagirwo hau. Uthumu wane hoga sufu ge thumira hau. What? Ngitero ma military police. Ngiko makingira. Ngitoro ninge headquarter military police. Ko ninge gikara ninge ithiko ingi ithatu. No mirira no yo.
komanda wakwa agithaka akihuriro thimu ino kanda yaku antu amenyita airport ikiura ndigirwo o mutito rengi ruga tigiti ni korira indo ciothe ni ciorira ngicokio kundu witwo town Shefka ona hau ni ndakinyire mundu witwo Boniface Mwangi ona no ogirora muno ni turi twaria nake ngimura riu haha riu ni no nyumungi tuteithia ngicokio mutito nyingi riu kiria ni Ukraine riu no riu ndacokio training school etagwo Polygon town Shefka ukuria ngai agiteithia kwa na arata akwa angi eri ya Kenya roho juu mwetagwo Nicholas Kaino ni wana huko Marako toni aracokire ngai ne mwega na ungi bado wana huko Narok acio tugikorana nao tukiumaniriria riu no ni mahe hinya ni mahe hinya riu gitirifu kiu tukiumaniriria athi riu tukiuga bara tutiracoka twahiago mucinga tukanjia kumaratha riu ni igua nginya riu ni wiritirie ai weru ati uthie training school ati habara ori ukahura komanda ngudi riu ndi kurehe thina biu ukerwo ni agurukire ati ni ahingirwo cero riu ati kaba we cero niguo kaba riu we cero to ni ukuria no nyue niguo no ndugukua tugisurvive uguo mweri ugithira mweri wathi ati guru twagitumirwo riu ati kambe ingi ni guru ati tugithie riu tucokio bara-ini kambe yo eri town etagwo Shebekino twakinya kuria ri twakinya kuria kambe yo ya Shebekino ri ku thikarira ngakindu ta thikwa ngai ithatu kugiuka order atiriri ati ya Kenya othe ni magirwo gucokio ki bururi-ini niguo thirikari itu yauga riu ino riu ya Kenya ni matondu president Ruto ni ageririe to ni acokirie andu aingi muno alijaribu sana toru riu mahotire gucoka ri ni riu mari gukuria ndi akureria kuria gutari na bara muno nio mahotire gucoka na rama sainite contract before contract ya Kenya ikote hingu niguo ndu ndu adireirwo hau ruki plan matari me confused ka to gucoka ka to guthii bara-ini muthenya uri wakinyire tukirwa ati inyu mutiracoka inyu mugathie rucio bara ri ogu gwe ngai atuma muraika nona kande no tuhingagira tondu hau tuhingagirwo na kuburio hwaine tutikaume kande no yoka yaturia no urenda guthie gwethamba tukiuga ni ithue kwa ona mutiguthiere keni thie ngethambe ikiuma ogu kiriganirwo ni kuhinga ogu niguo twacomokire na Nicholas wakwa shwa gucomoka ningi turanirwo hau mukirie murango-ini o hindi no mocomoka tondu mutitu ni tuoranwo uo mundu athire kivyake ni gukinya Shebekino town ile ngewa taxi yako successfully ni ngikinya ke Moscow ni embassy ona embassy ndajira karibu tena mtu wa kupotea potea ni guhara ringi ona ni kwenda ire thirie ndo uria kuragwo kaino wako ukinya ile Shebekino ile gari ile taxi ile ire ni ya mojeshi akimwira atiri aha nilipe 300,000 hado amutware Moscow akimucokia kambi na bia ni aria uri gukinya ri ndakinya no rita ri ndathire angemenya airport ira ndahuthirite andu madedovore ndiko mihuthira ringi ina security tight reke huthire ino ingi yake ino ingi ya Vunkovo ndio ndarihire ngiria ru Turkish Airlines hindi ningi ndari ha ndege ri ndarihire 369,000 ni nyingi waruta mbia kurita riri no gukomba guku mucie ciari moya macio makombete ati ru iria cia mbere ni ciorire icio ni ciorire cio ni ciorire riu ino ru success ndungiathire kuo umere ni urarihite no ni uratigirwo ni ndege asa no nduri na mathaa macio niguo urifando ri what happens na international flights niguo urifando biere sirifandagwo ni cia passenger plus cargo ona ru ngeria ticket ya gutuika ati wewe passenger na cargo kuna certain percentage unarudishia yangwa wanataka tu 10% no ngeria passenger alone hiyo ni non refundable ona ni ndiari na cargo na rio mwire uguo ndiika kuguo cio ni cio ririo uguo riu niguo ruda successfully no riu yake ni niguo ruda hotire riu kura actually nimerudi kama 2 months ago ndikarite muno Kenya ngiurage kinya riu Nicholas wakwa ngena yake ni acokio oka ningi na kuria gucokio na muthenya ucio ndararira atwarirwo bara utuku guthi gukira rui ni aringwo kuguru what agekua ni kuguru kwaringirwo gugika ati ukiumira riu na no ngai waruta wira wake wa kabogu umirire to ni acokirio thibitari riu arorire thibitari niguo riu ni aracokire ni arorire riu ni aracokire kuru ni ndorire riu gitirifu riu kiu ngicoka raika 3 months ago riu acoka guku andu gukuona toko maka maramaka andu magiwe ucio ni akuire mundu mwako anake kai gukari ghost nginya gicagi na ndunacoka onaki onaki sikire hono riu nona riu cina kuu na ndu hota nginya kuruta na ndonda ninge kulisi ndego na mari haga na riu mundu riu ugoka riu
kubahatika nacio ni agent uria tondu we next of kin neguo na hatiri undu ungihota gucikinyira hatire tondu number 1 umenya thesi ni ndigicoka Russia tondu disata kwa jeshi yao disata ni kumaanisha tondu na utagu gwitu ngitwo disata ni mundu worire wira-ini na disata thia 90 days ikona itacia thirare ukaje gwikira makesi macio makeke na unginyitwo ni kamete riu yako ko ndu riski gucoka kundu ta kuu tha icio na gutiri undu ringi mani thirikari ya Kenya ikaga ni undu wa maundu ta macio no riu ndiari involved no na etari involved ri no riu ucio ni mundu kiria sini Mkenya bana sasa umeenda kazi umepelekwa kazi kama hizo thina uria wokire ri ni andu kuhuthira njira cia thutha no ithuĩ tutioi ndaiguaga ati ona nginya marua ma Ministry of Labour tuthiathiete namo na niguo thirikari imenya kwina andu ng'ania me handu hanari kuna barua ya Ministry of Labour unaendaga nayo niguo niguo haya tari mwathi tari visiting tondu wathiĩte na visit visa yathi kwa niguo rĩracenjio gatuĩka ke work visa no ũngĩthii na marua ma Ministry of Labour uthiaga na already kila document imefanyika we rĩu oka rĩu ndoka rĩu tugo ndiakenjire rĩu kugĩciria ũrĩa ũgũgĩka atĩ kugĩcokanĩrĩria na maica rĩu ma gũkũ rĩu nĩho ndĩragĩciragia ũhoro wa ũrĩa ingĩkerire license ĩno yakwa license yaku tondũ expire rĩu nĩ expire ĩyo PPL rĩu ngũkuonia document ĩyo ni ũrĩa ndĩrakiuga gacoka gũkũrura nĩ kwega tondũ rĩu no ũheo school ya ndege tiguo ndĩrakiuga no ngeneo no rĩu license ĩyo nĩ ĩreka atĩ nĩyo baria rĩu ũtarĩ na license ndĩ nayo as in ũtarĩ niuĩte rĩu itarĩ niuĩte ndũngĩũmbũka according to the laws ya Kenya Civil Aviation Authority rĩu no mwaka ũmĩrenew wĩke kĩgeranio gĩtagwo composite paper wĩke medicals of which icio ti indo nene icio gwĩka nĩ ndagĩka na rĩu na ndĩhe 6 hours kũrenew nĩ 6 hours kũringana na ndege ĩrĩa rĩu ũrenda ta ũningĩenda kũrenew no renew na Robinson 66 kana ĩyo ĩtagwo Fennec B2 iria rĩu ciha Wilson na rĩu ndege ĩna price yayo Fennec ĩroka $1,800 what yes per hour per hour $1,800 na nĩ mathaa maigana mathaa matandatũ tareke tũrore icio nĩ mbia cigana $1,800 nĩ mbia cigana times 130 icio nĩ ngiri 23 times 6 hours nĩ ngiri 140 6 hours $1,800 $1,800 times 130 okay the whole budget inakuja almost 2 mic $1,800 times 130 times 6 what sasa hiyo ni ya kukomboa ndege then ya instructor ni vile ilikuwa nimekwambia 200 times 130 times 6 no wewe ni unafatara instructor nĩngũbatara no mwaka wĩkĩrwo nĩ instructor nĩ nĩtakegeria rĩu ũrekwo nĩ renew rĩu ũrekĩrwo nĩguo rĩu instructor rĩu arĩkania nawe rĩ kuma hau no thirũ ũkomboke rĩu na pilot arĩa angĩ kĩndũ gĩothe wĩkagĩrwo nĩ instructor ũguo thaici ũrabatara ta milioni igĩrĩ na cio cioneka rĩu gũkora wĩra ũcio rĩu naguo ndutaga rĩ wa ndege rĩ icio na nĩ mbia ũngĩngĩria na 2 months na rĩu ona mweri nĩ ũkũingĩria nacio na rĩu njũria atĩrĩrĩ total cost ya nĩ milioni igĩrĩ kũrenew na rĩu icio cia instructor na rĩu na igerio na medical yani indo icio basic ciothe ciroka around 1.8 to 2 million up what aikorwo he mũndũ hihi gũkũ ũngĩrĩ na chopa nyũmba no gĩtuere mũthuri ũmũrenew license na gũkuage why no by the way rĩ hii ni rũgano rũu rwa Russia nĩ rwa makia ũguo maũndũ marĩa mũrageragĩra kũu nĩ maũndũ maritũ na kũrĩ handũ wakinya gũkona tũtarĩ muoyo ũrĩ okuoe no gũthiĩ na maica ũrĩa mahana ũraikarire kwa ihinda rĩigana atĩa mĩeri 8 no ũronire tarĩ mĩaka 20 nĩ kũndũ kũritũ mũno nĩ kũndũ kũritũ nĩ andũ gwĩte rĩu manjoge rĩngĩ no ndĩkĩrathire wĩra thĩ ũkue ndĩkĩrathire no kono kũgũrũ ũguo ndĩkũmomore ũguo nĩguo njogio thibitarĩ aya no by the way no wĩke ũguo wĩke ũguo handũ wathiĩ ũkue rĩ kĩrĩa ũkũratha harĩa ũyũ no he kũhona nginya rĩu contract yaku yũkethire ĩrathiraga thutha wa kĩ mwaka ũmwe nĩ mwaka ũguo ũratigĩtie mĩeri 4 mĩeri 4 no rĩu mĩeri ĩyo 4 ũndũ ũngĩka nĩ ho rĩu ngĩroeirwo
oye ndakwira kabotigane na indo icio ciothe no tigane na mbeca icio ciothe pole sana mani ngai arume kaima ni mageragira kuingi na hindi yo wina ku ni uraigua rĩngĩ wina girlfriend guku ni ya kubroka tondu no athire majudo ramitumira mbeca maundu ni maingi na rĩngĩ no magera kumira maundu mothe maria marathi na mbere iwe nitumie 2k urgently oye arume ni mageragira kundu kuingi maundu ni maingi no gĩkona mũndũ ona wĩna ndege yake ũguo angĩhota kũndeithĩrĩria nyomboke mathaa macio rĩ inakuwa rahisi no ni ngiri na miaka 3 ni ngũmũtungatĩra miaka mĩingĩ mũno niguo akaba Kenya ndege yake ngage mbia icio ona mũndũ hihi ũngĩkĩhota gũ support ũndũ ta ũcio rĩ no andũ nĩ magiaga na contract kana ka agreement na ndĩrakĩigua wĩ njamba njege ĩtarĩ na tamaa na mũndũ focused ũngĩona mũndũ ũkwĩra niĩ nĩ ngũkũrinwĩra license ĩyo rĩ nawe tugie na terms ici na ici yes kaundu takau bado ni kega itiguo nĩ rĩciria rĩega mũno rĩu tũngĩona mũndũ ũngĩteithia tondũ rĩngĩ reke ngwĩre nĩ ũkoraga mũndũ ena mbia na ndarĩ na ũndũ rĩngĩ areka nacio cirĩ o cikarĩte oro ũguo na ũgakora hihi no ũhe mũndũ ta ũyũ opportunity ta ĩyo wamũhe opportunity ta ĩyo wamũteithia rĩ Ngai akamũhingũrĩra rĩu njĩra biũ nĩguo akathiĩ athiĩte rũciũ mũgacemanagia mundu wikarite wega muno karirikanaga we no wandeithirie handu fulani onjire ria Ngai angĩkenda kuhuthira ri ona agĩkorwo no hihi no tukiuge tugicanganio mundu wa tondu riu ri ndungi ndakĩigua ri we no ororetwo family ni yanyu nĩguo maundu-inĩ mothe na kengwire eko geka mũrigo karitũ rĩu ndambia gwĩka mathabu mamwe ona ciana citũ no niĩ thomithagia rĩu hau nĩho tũreka mathabu macio na kama indo ta twĩrĩ tũrĩ o thukuru no tũranitegemera wahũrĩrwo gathimũ nĩ kũrabatarania wetie atĩ nĩ gwĩtũma ũtetũmĩte nĩ ũgeretie biũ okorwo nĩ gĩthomo nĩ thĩtikĩona wa gĩthoma biũ gũthoma nĩ thomete biũ na rĩu ndũngĩcoka kũrĩa kwa military gũkũ Kenya rĩu kũringana na constitution ya jeshi rĩ nĩ ngirĩti mĩaka ĩrĩa ngĩtũma njoke tondũ ikaraga mĩaka 3 maximum wauma wauma rĩu ndũngĩcoka rĩu ndingĩcoka gũcoka nĩ hinya tondũ nayo jeshi nĩ ĩkoragwo na very strict procedures gũcoka nĩ hinya pole sana mani pole kwĩragwo arũme mageragĩra kũingĩ na mũndũ ũrũme no wa mĩrurumo mĩingĩ nĩguo ũguo wothe ũgeretie mũthuri wĩho wanjĩrire atĩ ngui-inĩ ĩrĩ mũthenya wayo na angĩkorwo ngui-inĩ ĩkĩrĩ mũthenya wayo ĩ mũndũrũme nawe ũthiaga ũguo ũgakora Ngai nĩagũteithia na nĩ maumĩrĩra handũ hega rĩu ũgatiga tondũ ta rĩu mĩaka ĩyo wĩikarĩte kuma warĩkia thukuru rĩ nĩ ũrona ti kũndũ ũkoretwo wĩ wĩra stable kwa mbere nĩ wathiri mwagiana na mũtumia nĩ wathiĩ Somalia wakĩra mamu wanyu actually rĩngĩ korwo wĩra ũcio nĩ wathire na mbere no ko hihi nĩ ũngĩrũgamirie nĩ ingĩrũgamirie nĩguo ningĩ nĩ wauma kũu nĩ woka nĩ watwarwo na gũkũ ũguo nĩ hakoretwo na hiccups but you are still young you still have so many chances wĩna opportunities nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga na mbeca icio milioni 2 nĩ nyingĩ mũno cikĩgweteka no niĩ nĩ njugaga he Ngai rĩ na he mũndũrũme rĩ ti nyingĩ mũndũrũme nĩ okĩraga rũcinĩ atarĩ ona kĩ atarĩ nginya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua rũciũ mũgacemania atarĩ ona kĩ ũguo rũciũ mũgacemania nake na ngari njerũ nĩguo unaona kaigua nĩ arathire Ngai aramũhingũrĩra tu njĩra arakora kĩũndũ he mũthuri mũrata wakwa wetagwo Gĩthaiga he handũ twatindaga taũni Nairobi handũ hetagwo Amazon rĩu Gĩthaiga okaga ho na kĩgoti kĩho kĩa letha magoti meho mekĩragwo nĩ nandĩ mũno ma brown ndiũ kana nĩ moĩ ndamona agoka hwainĩ agatwĩraga ngame mena mũgũnda marendia na gũkũ Mombasa road ngamarendia rĩu igua mbeca iria aragũgwetera rĩ na harĩa mũrĩ rĩ atĩ nginya cai mũtirona rĩ ũkona ũyũ nĩ mũgũrũ nĩ igua mũndũ aragweta maũndũ mamwe kĩrĩa mũgũnda ũcio mani no menya tũngĩhĩtia mũgũnda ũcio twendie mũgũnda ũcio ingĩrĩhwo milioni 15 karĩguo rĩu nĩ kũgũrũka gũrũkire but let me tell you the truth no ũguo ndakwĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya Gĩthaiga atumĩrĩire na premium njerũ nyua
mutigarite to muthi uguo mugaikara thiku cigana na riu ri aririe ga story gaka nginya riu takaragia okire na premium njero uguo no anyita riu twatwarirwo handu hetagwo mambo wa kihindi iyo no na mundu tocio Ngai ni amuhingurira njira neguo uguo ri onawe kaundu kau ri ni karitu muno ringi gakigwetwo mbere-ini yaku ringi no ukore ringi wa ya rugano ta ruru mundu aruthikiririe neguo ahutio niki ni rugano ru tondu ndauga ni kuri andu Ngai arathimite taru ni by the way code na bici no ngwire turenda tugie na agreement mbeca ici ri tuguteithania atia nona neguo igikunengera mbeca ici cinginjokerera atia no anyita tondu riu ni ringi ni ndoraga uguo taru ndakurora ndona brother yakwa iho nguru iria yathomithirie okay nona brother yakwa iho itagwo Zaki no yathomithirie high school uguo ki na ndaikaraga kwayo yani mundu ucio no akoraga ni arageria muno ringi ni gukora ni athi handu ni aheana karugano ta kau nigetha ithuĩ tuthome hindi yo ndari in such a position ri ningi ahoire Ngai muno Ngai amuhingurire njira nona no ne njira ahote guikara wega uguo nayo no gwiki kuhoera Ngai nawe ndukana kiriganirwo ni haria Ngai akurutite neguo iko ni arakurutire na kura ciari acoke nyingi okia gutemere njira ino ri njoke ngwire undu umwe agikorwo Ngai ni atemire njira tondu taru guthoma maundu macio mothe no kona ndwathiaga military ugeke military no ko wathia ugathoma indo ta iriku kothio tuona ni ya milioni 12 we nicio wakirutire asa uguo ri Ngai ndangĩtũma tarehe maratathi macio Ngai ndangĩreka ũkorwo na maratathi maya mothe acoke atĩ rĩu atĩ wĩikarage namo nyũmba o hau no imagine atĩ rĩu ũrũrage namo hau magũgũteithia nakĩ matingĩteithia nĩma matingĩgũteithia nakĩ ĩno tuona nĩ President's Commission Uhuru Kenyatta, President and Commander-in-Chief of the Defence Force of the Republic of Kenya, do give you Samuel Maina Kariuki greetings and reposing special trust and confidence in your loyalty, courage and good conduct to do by this presence. You know, Constitution and appoint you to be the officer in the Kenya Defence Force. That was 2017. 2017, eh? Nayo ni KCP result slip 2009. Githungu wari na A minus, Githweri B, Mathabu A, Science C. Taine mani. Ureciria riu Ngai awikire oro uguo coke ati riu. Hapana, lazima Mungu akutendea kitu na wega no gudikio kana witikitie Ngai. Ne njitikitie muno. Wega no kumwitikia. Ino ni certificate ya secondary. Mundu yagire B+. No wega ukikaga maundu mamwe niguo mwakimenya nginya mundu uria mura support ire. Ino nayo ni commercial pilot license is to certify Samuel Maina Kariuki successfully completed the prescribed theoretical and practical test for the helicopter commercial pilot. Ino nire tawari kimionani uguo etiguo ino ingĩ nayo ni ya Starlight Aviation Group. Ino ni yaku yo ni private yo ni private pilot license. No rego kura ya bagia na steps. Okay. Kenya Air Force Flying Training School. Ino mutigakiuge ni kaundu tugithondekire haha mutiaciona ciothe nicio ici. Oye mani yani mundu ni athoma wothe hi ino nayo reto iyo niyo Starlight Aviation no ya bado Kenya Air Force Certificate of Qualification. This is to certify that Samuel Maina Kariuki attended and successfully completed KAF Junior Officer courses. Kenya Air Force. Ino ni Air Force. Ndio hii hapa. Ino nayo ni ya Certificate Award Samuel Maina Kariuki KESAL. Kenya School of Leadership and Adventure. Marania huko Meru. Ndio hiyo. Ino nayo ni ya Kenya Military Academy. Hiyo certificate of graduation. Ya cadet. We the Computer Society of Kenya certificate ino ni yake. Hiyo bado de career maundu ma computer de sawa. Microsoft Word, Excel, that this is what niko sawa.
ino ni ya Elite High School ndari mwalimu ino nayo ni ya Kenyatta University. This is to certify that Kariuki Samuel Maina, having satisfied all the requirements, was awarded degree of Bachelor of Science in Military Security Studies, second class, lower division. Yeah. Wow. Yeah? The Computer Society ino nayo ino nayo ni ya no theria isine cia KCSE na KCPE. Ino nayo ni ndo ni flying logbook ya South Africa ya ndege. Iyo ni ofidaga mathaa ma ndege. Pilot flying logbook. Ino ni ya South Africa? Ino ni wikiraga mathaa macio? Mathaa mothe urobuka wandikaga hau. Okay. Ono ground ni ukona pages cia mbere. Uguo riu ri watwarira mundu ici. Wabokia uria muboka nake. Na ndege ile watwarithia? Na ndege ile watwarithia. Na riria wamiobokia. Allah. Na exercise ile ya uma. Nero nayo. Ino nayo ni Air Force. Kugo mathaa maria meha Kenya Air Force pilot flying logbook. Mathaa maria meha already ni transferred riu haha. Okay. Wow. Ino nayo ni ndo. Iyo ni license yenyewe. Kore he ko license ya ngari. Ya ngari ngai maro kuiguira tha. No tuteithie muthuri uyu by the way. Torire mundu ari ukahahe murwaru ati nigo tumuteithie. Na muthuri to no tumuteithie at least nigetha tondu uyu ti kwire mweremetwo ati aroka haha ro uguo ri andu bakiumaga na kuba goka ndeithiai muthuri uyu ni ageretie kwaria ma na ngai ni amuteithĩtie na no tunyitirire kioneki giki giake na kiroto giki giake na no njire mo nawe ya gukitemera njira na kwihingurira murango etiguo taru nani no nyende mwana wakwa atuike pilot na riu giki onani uguo ndu ndakiruta wira ucio wa gusupport kioneki giki giaku ri ithi hatiri handu ndethondekera ni na ni future kubange no ko ngakuhure muthuri wajirite riu na wakigia marwa ndiri gikuhuraga ndatonga to ni ngutonga gakwiraga tugethe gachopo tuguthukia Malindi na family ni ukajira ikira maguta ni ngai arokuririkana na kuhingurire mirango ni kuheana namba yaku ya thimu haha nigetha hihi mundu ungikienda kurugama nawe na njira iyo ri no arugame nawe kana mundu ungikorwo na opportunities ingi njega ni to nginya ugitwarithie guku ni kuri hihi mundu we na kuu Jangyu angeigwa kwina undu mwega etiguo uthi wiyethere mbeca icio hota guka gwika atia niguo etiguo just give out your number tucoke turikirie hau namba yako ya simu ni 0725 903 537 icokera ringi no heana maritwa maku 0725 903 537 Samuel Maina Kariuki na ringi no ukigwete tu maundu tuigana na tugithi kurikiriria mwiroreri ni kwenda gucokia ngatho muthenya wa muthi bado ngicokerie Saimo K ngatho ni ko ukihe platform ino hote gukiiturura kaundu karia karakingiaga na ngai wa muoyo ke murathime mukikirora mbere na gukindeithiriria hau ndakihoya na mukirathimo muno. Amen. Asante sana. God bless you so much. Jitagwo Saimo K. Ngai murathime na mwike wega. Nitumwendete muno. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndio na broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwendithia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku
na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucia barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenye uria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau we karibu sana hura na mbeo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa plot ndina cio kuria mwena wa Gitengera Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu giceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ndiriri dina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kure Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.